Good morning. Good morning, baby T. Ngai niagwikite ona kiundu. Ngai niagwikite kiundu kiega. Gigakugegia. Akandathima. Akahe ugima mwega wa mwiri. Agacoka akahe thayu. Itangihota gutariria. Amen. Niyo iragwo joy that you cannot explain. You cannot explain. I cannot explain what he has done to me this morning. The joy of the Lord is our strength. Is our strength this morning. Karibu. Asante sana. Sesiona kederakiona Ngai niamwikite wega. Fio. Ona we Ngai niagwikite kiundu kia magegania. No muthe woka na nguo cia gutia maguta. Aba weke kiundu, taba sibisoke. Ebu enda. Leta. Nethekio Ngai. Uria wabutite ni kunenema. Wendo ana mundu. Waiga ni gukani uga Ngai. Mukago hindi ya dakinya mwisho Ngai. Waiwa kangorera. Waiwa wakangoroine. Kanora. Nadoe wangai wakwa. Uria wabutite. Na lekonana. Very good. Anastasio muthi ni eka kiundu. I tell you. Problem. It's a problem. It is problem. It is problem. Looking very beautiful. Thank you so much. And very, you too. Very. Dressing for the day. How are you today? Tahe maiki wega kwanirire. Edward ndakuona the stairs. Na ndakuona na thutha. Ndauga tuongererwo internship. Internas. Natawo intern. Kwena intern jaro. Ndora kwena intern. Doria soja ule nani? Yes. Ako department gani? Aje wasi ni muthoni wa Keruba. Amna amekuwa mdogo. Oh my goodness. Kau gakuo wekira ri, especially kagoti ri, na gakuo ri, na musibi ri. Figa 80. Ndirage somoka. You know. Adonera hata thi. Figa 80. Abote yana nguo kuraiha. Wona figa 80. Ala. Johera ri. Oria igathiko. We thank the Lord. Turacokeria Ngai ngatho. No atha Kenya nguhe makuwe muoyo. Thank you. You're looking very beautiful. Asante. Kiri urari uthina mbere na kuria. Thank you. Mwiri ucio ni unyihite wega piu. Ni turang'eng'ana. Tuna mwangu wa gatoto. Tumbo dance. Kora kandu gukinina nda ona korwo. Ona sisi ndirona uri okite wega. Ni arageria. No muthi ahagira matonyo maria mo. Ma mundu wa mutungatiri. Ona ti ndu wa mutungatiri. Ni ndu wa gutia maguta. Good. Nitwiragwo atiriri. Tutiratia maguta nigetha bishop agatutia. Acha. Nigetha tuteithie Ngai. Nake Ngai agatuteithagia. Amen. Atiriri ugakorwo ugithie handu na West AC. Ngai agaguteithia. Amen. Ronyita. Ngai agaguteithia. Amen. Tondu ni watiire nawe. Tia maguta. Yes. Tia maguta. Nigetha nie Ngai. Ngaguteithagia. Ti Ngai agutee. Agaguteithagia. Bishop JJ atutee. Tuteithia Ngai wake. Nigetha Ngai wake agatuteithagia. Karibu sana. Good to see you, Stacy. Good to see you too. Karibu sana. Asante sana. Niwe haririirio muthi. Fio. Mutungatiri ni wetereire. Ninde mwetereire fio. No meya korago therapy. It is a therapy. Ntu haririirie kuigua guthoma, gutheka. Theory of letting go. Okay, atohe theory, atohe
therapy nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 atutigĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Yes. Karibu sana. Asante sana. Wagwan. Yeah, thank you. Enie. Oziambi. Niĩ ndahana atĩa. Oziambi. Ndona andũ makĩnduga atĩ ndekĩra kĩmũbuto kĩrĩa. Oziambi. Nĩ wĩra ndĩraheirwo nĩ Palmhold Properties. Maranduire ambassador nĩkĩo ndona gĩkĩre nguo ciao ndĩmũtice. Kabato thirĩre gũkũ nĩ ũrugarĩ. Nguo nĩ ũrugarĩ. But you're looking very good. Thank you. I am ready for the day. You are ready for the day. Karibu sana. Yes, asante. Karibu. Before we start the day, I have an issue. Yes. Before you give the issue. Yes. Umepuliza hasa heci iria cia gukora. Niĩ ngĩũka rĩ haha rũcinĩ rĩ haha mũthaiga njũkĩte wega biũ na kanaita wanu niĩ ndathitũkĩra ngari Lexus nyambatĩrĩire igũrũ. Pole. Ma yagera mwena wa ngari wa ikanga yakinyaga kanaita wanu twauma tũrakarĩte mũno. What's wrong with you? What's wrong with you? Kwa ithi ngari-inĩ ĩyo rĩ mũtumia wakwa no aranegena kũngira meroreire billboard. Ndereba mũgima eroreire billboard mũndũ wĩna Lexus. Ũkwendaga erororĩa mena boda. Ona ndirarega nĩ arore billboard agĩthomia agũre mĩgũnda arorete billboard yaku. Nĩ nambaro ya thimũ. Kũ ona mahĩtania na mũtumia nĩ ũndũ wake atĩ ti rĩa mbere. Hata jana tulipita hapa alikuwa tu anazuba. Andienda gũtua nĩ ngũĩ ndikerwo njoke nake. Waingĩra ngari wathonga. Niĩ ndaingĩra ngari ndamatiga hau makĩmbicana na mũtumia wake na jamu ĩrĩa hau mũthaiga ndĩrekĩrwo nĩ kĩndũ. Actually wakĩra mũthaiga gũtakĩrĩ jamu. Wakĩra mũthaiga hatirĩ jamu. Andũ meroreire hau. Thĩna nĩkĩ kũrathiĩ? Nĩ billboard hau na hena billboard ĩngĩ ĩrendia njohi ĩna nganda video angau. Na ndiĩ ndona ĩkĩarĩrĩrio nginya mtandao-inĩ na nĩguo ĩ nene. Hana ĩngĩ hau nginya ĩcoretwo anga ndũ irio cia gwĩta mũndũ ndiĩ ndaigua ĩkĩarĩrĩrio. No hena ĩmwe ĩna mũhiki wĩna nguo ndaihu haha ĩna karima. O karima tuma. Ngwĩciria kau nĩ kwa andũ marageri. Na kang'ara. Imagine mũndũ aramĩhĩtũka no bado aikarĩte o akĩrorera billboard. Atera nguo ndaihu. Tera njĩkĩrĩte ũmũthĩ. Ena nguo ndaihu no nguo ĩyo rĩ ĩna karima handũ haha mwena. Aigĩte guoko we karima haha. Ha njohero-inĩ. Wakora thuri mũndũ wĩna Lexus at least mũndũ wĩna academy no expect Lexus. Oi Ngai wakwa. New model na new facelift eroreirio ũũ. Rĩu wathingĩra mũtandao-inĩ no cio irario. Billboard ĩyo kaba ngĩnyitĩte thimũ. Kaba ngĩnyitĩte thimũ njatũku. Ũguo nĩ waramenya nĩ thimũ njatũku ti njerũ. Kaba ngĩhũrĩtwo mbica arorete mbere yo biũ handũ ha mwena. Thimũ njatũku ĩcio. Kaba ngĩnyitĩte thimũ njatũku. Ũguo nĩ maramenya ndibati kũnyita thimũ njerũ. Nĩ moĩ nĩ thimũ mũrendia nĩ thimũ mũratura. Nĩ moĩ ũguo nĩ kwa mobile spares kwa ndama. Rĩu marenda rĩrĩ anyite thimũ njatũku. Atĩ ona kaba ĩrĩa ya Eriko Mondi. Ciana itakĩrĩ thimũ. Ciana nĩcio tũkĩnyitĩra thimũ. Eriko Mondi nĩ anyitĩte. Atĩ Eriko Mondi ena gĩspare gĩa thimũ ĩngĩhana ũguo. Tondũ namba no icio reke mahũrĩtio. Nĩ mahũrĩtia Eriko. Ĩno marenda atĩa? Atĩ kaba ona akĩhũra arorete ũũ. Koguo ona ti thimũ. Haya ona kaba basi rĩ handũ ha gwĩkĩra yothe buru rĩu aya nĩ arĩa ahiku atumia. Marenda atĩa? Nĩekĩrwo thiũ tu. Rĩtwa ndama rĩandĩkwo rĩrĩ inene mekĩre ũthiũ. Matirenda njoya. Magekĩra mwĩrĩ wake. Ti ũrathondeka thimũ. O mũirĩtu nĩ bundi wa thimũ mangĩgĩte nginya bundi wa thimũ. Na warĩa cingo na kauga mbica ĩyo nĩ ĩraihio ĩkĩrwo magũrũ matironeka ũrengeirwo harĩa. Marenda atĩa? Nĩ twĩkĩrwo mbica ĩ huru. Arũme.
Ona utakorera Mobukusu hau. Orauga Mobukusu ndera trend kinya acio ne mara post. Aulo. Oraingira waruhia groups. Na akisi ni Cosmos Choice. Madada atia. Othe marage post group ine ciao. Madada atia. Wekero bisa efuru. Ati huyu ni wa mlima anasimama chama gani? Oi kaye. Yanauza simu. Huyu ni fundi wa simu huyu. Acha nichukue hapa nisikie. Tukienda huko ndio tutapata. Mira ni kwenda wathi yakwa ta mono ko ndi ruiru. Ara tumia mahurire muno. Aria metagwo business women. Makoragwo me busy atere me kuria Prime Bank. Yes, the business women. Marenda daumira ri. Maraiga we ni ithu tugutuite we. Na niguo credit to my listeners. Yes. And my fans. Yes. Thank you so much. No matirenda kundigithiria hau. Marauga mbeca iria rihitwo gwikirwo hau ri. Ndungiumagira thaa 8 ugathie kuyururia. Athe ndumurangagira thimu. Kamatwarira igaturwo gacokia. No ndima unge mukono. Kamatwarira. No magika wega he kambuni ingi ithatu cinjitite. Haya, EG ni Shell. Direct Line. Assurance. An international brand ya bra. Maguta na matiramakia ma Shell. Maguta no imego gwikira. Ona insurance ndiramakia. Tondu kurugama mbere ya ngari. Kana bobo. Na iro ngi ni bobo kunyita wonererie. Winamirire hanini u. Alafu yandikwo Shell, we are selling fuel. Iyo ruwe sawa. Ya bra ni ndira igwatiriri. Bra tondu ndungimona ndimikirite ri. Sidiria. No nginya uhurwo mbica nayo. Ngitiga mbeca ri. Ora rakinya ndira. Na ndungikira bra wikire igoti. Padded. Without tishuma. Ne ndugatige mbia. No ni tukumera. Ikirwo riri. Oya no utige mbeca na riwa riri. Ndigekirwo highway. Igoro matura. Rona tauni gatagate kura uko jamu biu. Unataka niuzie akina mama bra. Padded. Yes. Ya tu vitu tunapita hivi. Tubu. Tape. Yes. Leo dake mera nigumeta. Daria na designer. Leta chai. Abotige tutana igira chai ni. Ni ugwetekira. Milioni kwambata na iguru angikorwo mweri ngai agikorwo na nguo ciothe ni murare thina ni ndirakinywo ni ngari igiri no ginya twendie bra we kira bura no imagine we muthaiga we na bura no bura igukorwo wi wika nduri kindu kingi tigara umubuto reke hiye kure bica kurengerwo ha kiria kiunoni tere ndaranyitete mahua good no na ithwe oko igwa NTSA yaingirira na traffic police andu marenyitagwo we unaga mato njira wangalia aju no ginya twikire bra right njega koguo ni tugubanga ni ndamucokeria wete kira mamuji tane getha ngia twethe solution ko ndungĩigwo ana ona ko ni bareno ya nguru ni ko ibise muno itura jamu 24/7 kana ka Gudo Road. I tell you iko hii ni Januari haitaki uzembe chai na tukiingira mwekwe mwe thiini wa cai ni itharia cai na Tea Master ukireherwo ni billboard ya brand ni ndireka muthi ndienda munjire no raturehera agatobe totwarithia no erathie ino erehete urugari ni itharia cai na Tea Master ukireherwo ni ngaruruke njikare o billboard na jekere mask itheta thimuguo mame ane thimuguo tuguthie muthenya no na u hena karima gaka kaguo tuguthie guthinga gatumo oneko thina ona na goko kungi mugutwe flat ta thimu kana thimu igirero haha iguru
Ona Ronjigi utakigathiriria Ronjigi ya Kempiski kana rumu ya Glee ukomete orere iguru Wathiririo rugamite ona mebira kigathagiririo nginya TV-ini ukauga ni mechiri rugigathiririo wikirite kogo mutige kunjira ndi munyitire thimu inyu nyonai mukangeithia leta chai arabu uria bici ehuritwo ri ni urabuata mundu Rona bici ciikiragwo nyumba uhuritwo urorete mundu wathii uguo kora no arakurora Ne itharia China Tea Master. Okireherwo ni Tea Master. Yes. No ararehe chai. Ni Tea Master. Tea Master himself. With the Saracasis. Yes. Leta chai. Tukaingilia mwako mwilini wa chai kwa mkutansari. Yeah, Trump was inaugurated yesterday. Right. Yes. Na neraririe maundu maingi muno. Right. ODM wanaomba kisirisiri, kimoyo moyo. Government spokesman kusema wacheni kuchoma. Leta chai. We are ready for the masomo kwa wote highways make. Upande wa Masira. Ama imekataa kumake. Tukiingia moja kwa moja ndani ya chai. Trump jana was inaugurated. Yes. Inauguration yake rarira. Congratulations in order. Very good. Na araria maundu maingi muno. Arare na a lot of things to say. Yes. No maria matokonie. Tweta bururi. Gender is only male or female. 100%. Yes. Orocio wa gutuka transgender, LGBTQ, STK, icio ciothe ni areganire nacio. Tondu ni maretuaga muno. Ugakora ndokira ruci ni kauga ni ndi muiretu, ina ngambia guthi ladies. Very good. Waranina. Iratuhutio hanini. Tondu tuoritio. Tukiuga ithu tutire na murugamo wina kurio ri. Ona horo nduri hau. Hari aratuhutirie biu turarira twita Kenya. Araugire, I have revoked electric vehicle mandate. And everyone to buy the car of his choice. Na meja maguta. Tucoke turore naku. Kaya gaito kaduru gakuite bosi. Kaya ru. Tucoka turore naku riu. Kaya muturi wa matunda. Nĩ kari tirite-inĩ ĩrĩa yarĩ ya mbere na Biden. Okay, akore mwe. Hato tuka tuli saja tugikoma. Oi gai. Aingĩra araugire we have revoked all the electric vehicles. Na maundu macio manyu ma ngoma ma climate change. Yes, whoever put it. Panga nguo hapo. Make it a wardrobe. Yeah, we are not going to produce anymore. Tukirage nguo. Matucoka turore na kumba. Heo maina wari muru. Gakari kahu. Tondu ni mwekeri kauda suit. Kauda suit cia yellow haha. Cia brown gatagati. Atake kiiganira onaki. Kauda suit cia black mwena uyu. Kono tucoka turore na kuta bururi. Na tugethie moving on to other stories. Yes. ODM MPs. Yes. Ni mararira Ngai. Chini ya maji. Marahoya me chini ya maji. Marada. Raila ndakahituke. Ni maronekana guku Heaven's Gate. Angekarura. Angevincecia na guku Thika Road. Baba ndakuhoya. Baba nakuomba. Baba asingie. Baba kumbuka baba akiingia sisi tunaenda wapi? Sisi tunakulanga baba. Baba usikubare na hela aingia apate hiyo kitu. Tondu andu aingi maturite mari aruguru wake ona matika campaign. Metagirira baba agome makarira ho. And moving on to other very serious issues. Very serious.
government spokesman wa thirikari kuga wacheni kuchoma inchi haya ati niturathukiria especially Gen Z ni marathukiria bururi uritwa nja ya bururi okuria ng'enda-ini riu ni arenda mwatu akwandika ri ajegiate mukathondeka ritwa nĩ mathũkĩtie rĩtwa mũno tarũ hĩndĩ ĩrĩa King ararĩ oke na tharandi marathũkia rĩtwa maraingĩra kũu gwa Trump inauguration marathũkia president yathi gũcongratulate mũcio maraingĩra maramwĩra uge nĩwe ti ithuĩ nĩwatũkuania ithuĩ manyamũ-inĩ maku na ndũretwo kwambicwo atĩ wagira gwĩtwo nĩkĩ Yoga spokesman arauga atĩrĩ please thondeka iritwa mwaingĩra nenda-inĩ rĩ tigai gũthũkia bũrũri kana matume billboard yakwa tiga gũtũma macinĩrwo rĩtwa Trump amĩona auga nĩ egũka amĩona acokie electric cars. And moving on to very, very, very serious story. Now very serious. Masomo kwa wote highways make. Haya. Yes. What happened? MP wa Masira. Magisomo. Anatuandalia sinema. Alituandalia sinema. Kidogo kumbuka kuna MP anaitwa Edindi Inyoro. Amekuwa na masomo kwa wote upande wa kwake Murang'a. Na ikafanya vizuri sana. Na ikafanya vizuri pale watoto wanalipa tu shilingi 1,000. Alafu wanakunywa uji, wanakula, wanaenda nyumbani na hawalipi fees nyingine. Jamaa ukipenda zaidi. Bwanake Nyarkankang. Alikaa chini kalamu na karatasi akafanya hesabu ya kutoa, kuongeza, kugawa. Akaona hii masomo kwa yote inakula. Akawaita vimoda wake na kuambia cheki. Lazima tukope hii. Lazima ifanye kazi Masira. Ilikuwa ni mwaka jana jamaa kaenda na kuambia mashule zote za Masira. Uji kila wakati kwa shule. Fees ni 1,000. Lakini kidogo. Kiri mlamba. Majangiri tu sio wamefanya nini? Mavimoda wake walishindwa kupanga kazi. Ikakuwa pale yeye ameachana na kazi yenye aliambia wananchi atafanya na akaenda kupiga kimoda ukipenda Rigathi. Wa Monyoro. Cheki maneno. Zile makrobosta alikuwa tumia kwa mashule zote akazipeleka kwa Rigathi. Kacha kutu. Kidogo walimu wakasema watoto wote warudi nyumbani. Hakuna uji na fisa ilipangwi. Sasa wazazi wako na kibarua, wako na arias za kuanzia mwaka jana. Uji ya bwanake. Uji wanayonanga ikipitishwa na mama uji. Uji tulioandaliwa na bwanake. Nyarkankang. Ikasambaratika. Cheki maneno.